Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. Mutongoria ni akujanira rurikano rukunyanire. Egoko Gikuyu. Egoko Gikuyu. Siniwasaliti. Hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende. Wakapu anasema wasaliti waende. Gacagua gutwara kambini cia kiama giake muromo-ini wa mung'ethaniri wake Kikuyu. I saw there was some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Ses Mbarire, the governor of Embu County. Munini wa President Kithure Kindiki gutungana na Governor Mbarire thutha wa ngucanio cia kiuteti kwiyumiria. Ikundi cia gutetia ihoto cia muingi gutetia mathenya mendekithia-ini ma watho wa kigina. Na kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma mwana ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Igegania kumana na ũtebebu wa arigitani. Kadhacia mwanya mwirari wa Inoro TV ni gwetikira kuntania na ithui thenya wa umuthi ari tariki 4 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 gunyitio gani thenya wa mutaburuko wa mohoro matha imwe rita riakwa ari wa karura wa nyetu muteithiriria na njira ya shiko ni Tracy Wairimu na tukiambiriria ni ati kieha nikigomeire itura ria Mang'u Gatundu ya Rugongo ihinda ria igongona ria kuhurukia kahii ka mieri 11 akaria gakuire moko-ini ma gukawe thibitari-ini ya Igegania kiumia githiru kumana na mugomo wa arigitani. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni ifutite arigitani aria othe magondereire gutangikira mwana ucio riri bamiri ithite na mbere na kuria kihoto kia mwana ucio. Weru wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino. Nigogona ria mathiko ria James Muiruri kahii ka mieri 11 riria ritafaneirio thukuru-ini wa kothi cia moko wa Mang'u Gatundu ya Rugongo thutha wa gukua kiumia githiru ni kwaga urigiti thibitari-ini wa Igegania Gatundu ya Rugongo kumana na mugomo wa arigitani. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you. Andu a nyumba na arata matetetie utebebu wa utungata wa muingi riri family ihehenjekete ni kurwo ni mwana wao makiuria kihoto. Na njira siku kagekaga uria enda mwathani rogocwo ni mwira kiratu kiu ekirete ni tikikirete maita meri. Sisi wa ugima mwega wa mwiri Kiambu Ndagitari Elias Maina akiuga ati ni marikitie gutashukia makinya ma kiwatho kuri aria matarutire wira wao. Ni twete ikinya kuri andu acio othe na tuka tigirira ati ni marugamio wira nigetha tugitire undu tocio kuhaneka hindi ingi na tokumarugamia wira tumarugamitie wira ni tuthiete na mbere tukoya ikinya tugatigirira ni twandika madagitari angi. Hindi igongona riri mutongoria wa rigi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke augite matigwitikira motungata ma urigitani makorwo magikungirio uteti. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nitugite ati tutigwitikiria ringi mwana kana mundu mugima akorwo ati ni akinyo thibitari kwina andu mekuma ngirigitana macoka makorwo ni mararehe giconoko ko kiu ni giconoko tutagwitikira ikorwo gikuo na ndimere ndagitari aitu ti wa mucio guthoma. Na riri igoti rikindirite mugomo wa madagitari kaunti-ini ya Kiambu, MCA wa Kameno Peter Boro augite ati gutiri hindi megwitikira motungata ma urigiti manyitwo migwate ni gikundi kia andu anini matari na gitumi gia kuigana. Kwina ndagitari aria me thiini wa union na aria matari thiini wa union. Mugomo uyu uratindikwo ni marigitani aria me thiini wa union na ni uturaiga kindu kia mbere reasons cia kugoma no ngina ikorwo cie justifiable. Ndungiugora goma ati nduri murihe but in the real sense the employer waku ni aronania ni akurihite.
ndugiuga uragoma ati tondu thirikari ya kaunti ni regete gutinagia deals cia union ati utuike we nduguthie wira ni undu wa itumita icio ithu uria turaiga reke mundu uri urenda kuruta wira athie arute. Utongoria wa kaunti ya Kiambu riu ugite ati nduguthie na mbere na kwirorera andu anini makihotomia motungata ma ugima mwega wa mwiri thiini wa kaunti ino. Ngiribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatundu ya Rũgongo nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ ya kerĩ harĩ kiumia kĩmwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩthĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti-inĩ ya Kiambu ũteti-inĩ wa kwendia kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP. Rigathi Gachagua mũthenya wa gatatũ akĩamba hema gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu na rwĩmbo no rũrĩa rwa ũteti wa mwaka wa 2027. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Dagoretti munasemaje? Dagoretti munasemaje? Hatari kuhura breki kana guikiria utongoria wa kiama kia DCP ugitongorio na mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua na uthiete na mbere na kwendia ngumo ya kiama giki gicigo gia gatagati. Dagoretti munasemaje? Dagoretti ni one term. Ni one term. Ni one term. Harambee! Harambee! Ari muthenya wa keri kaunti-inĩ ya Kiambu rwĩmbo rwa kĩama rũkĩrũgamĩrĩra Dagoretti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Rigathi akĩoneka gũikia mĩguĩ kũrĩ ũtongoria wa Kenya Kwanza mũciĩ kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa na gũtetia imwe cia tabarĩra cia President William Ruto. Gũkũ Dagoretti mũtongoria nĩ akunyanĩire rũrĩkano rũkunyanĩire ĩgũkũ Gĩkũyũ ĩgũkũ Gĩkũyũ Sini wasaliti hapa Dagoretti na hapa Kikuyu. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende? Unajua hii Kenya kama iko mtu William Ruto anaogopa ni huyu Rigiji. Huyu Rigiji amekamata huyo mtu. Mimi naomba tafadhali mumushikilie. Yeye wamemuita mkabila, lakini yeye sio mkabila. Uteti wa Nairobi onaguo ndutigitwo na thutha. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa ũkoretwo agĩtetia thirikari ya Nairobi augĩte Governor Johnson Sakaja nĩwe ũkoretwo agĩetha no momori matũũra-inĩ matiganĩte. Wamepomorea wa Nairobi manyumba kwa maji, na tunataka kutangaza leo hapa Dagoretti watu wetu wale wanafukuzwa mita 60 kwa mto. Tunasema hiyo barabara hatuendi. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na gavana wa Embu Cecil Mbarire thikũ ĩmwe tu thutha wa gũcemania na ambunge kuma kaunti ĩyo. Maya mahanĩkĩte thutha wa njĩtũkano ya kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ kao ica ikuhĩ. Gavana Mbarire akĩonekana kũrarakwo nĩ kĩrĩa araiga atongoria anene thirikari-inĩ maramunyamaria. Jenga wa Wambui nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Munini wa President Kithure Kindiki niagite na gĩikaro na gavana wa Embu Cecil Mbarire thutha wa Mbarire kũmuorota akiuga nĩ aramwerekeria mĩguĩ ya kĩũteti njatũkano ĩrĩa yeyumĩririe mwaka mũhĩtũku thutha wa President William Ruto kugĩrĩrio igongona-inĩ rĩa mitha ya kanitha ũmwe wa Gatoleki mwena ũcio. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? Unipatie heshima vile na wapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. So there is no cause of alarm. I saw there were some politicians here trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said,
I bring you greetings from my sister Cess Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. Maya magithie na mbere, Kindiki ni acoketie mwihoko kuri arimi a muguka na kuga riandikithia ria watho ria urambikitwo gutemanio bunge-ini ni mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Mbaya ukienda kuruta muguka gikiro-ini kia mimereria irehagira bururi baita na kuutua dawa cia kurefia ni uteaniirio kurumirira uiguano na mubunge uyu. The sponsor of the intended legislation which would have affected Muguka has agreed graciously to drop that legislative proposal. Aretie thutha wa kuhingura kigomano kiria kirehete hamwe arimi a makandamia makiaririria ciigie mathina maria maramatunga thoko na muno makiria mitaratara iria yagirirwo kwambikwo arimi makahotaga gwitigiria baita. One tree can give you approximately 10,000. So as a young person, if you are able to plant 100, in a year you are able to do 1 million. What that means is you just need 1 acre of a shamba. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Mwikoiro mwe njuragano-ini yoria urari mubunge wa Kasipul Ong'ondo Wele ni arutire mukana kugera ngero na kuraga mutwarithia wa thitango thutha wake kuria igoti ritikamurekererie na bodi. Ebel Oching arerekana kuruta mutwarithia wa thitango mukana wa kumuraga mari igoti-ini undu uria ucungiriirie mutwarithia ucio kumururuka igoti-ini. Afitha umwe wa borithi erite igoti mwikoiro ucio amugucirie guoko na kumuria mutwarithia wa thitango no thutha uria atamukire ciugo cia kwihita kumuraga. Mucirithania Diana Kavenza ni aregire kumurekereria na bodi hamwe na ekoirwo angi eri. Mucirithania athanite mathina mbere na kuhingirwo keheri-ini nginyagia riboti ya withiranu wa meciria itemanio igoti-ini. The third accused indeed uttered the words huyu tutamuua. It is quite frightening, it is unfortunate, and I am bereft of words. It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. For direct that the three of you will be escorted to Nairobi remand, where you will be remanded until medical assessment report is availed. Tukuthina mbere ni ati a Kenya mahota gucoka mihuko-ini yao ona makiria ukinyaniria mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio kuona watho uyu ukite kuhura igoti indo itiganite kwa muhiano ari indo iria ithondekaga dawa cia kurigita andu na irio cia mahiu undu uria ukwambatiria thogora wa dawa na urigitani na oho mathogora ma irio gitonga wa Wabui ni gutuhaririirie riboti ino. Kungikinyaniria mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni mahitukio ni bunge ya gibururi. Akenya maguthio na mbere na kuhinyiririka na makiria ruhonge rwa ugima wa mwiri, ngirigaca, wakini wa nyumba na ukui-ini. Watho wa kigina urendekithia kuhura igoti ria VAT kuri indo iria huthikaga guthondeka dawa cia kurigita mirimu itiganite. O ni kuga ati mathogora ma dawa guku bururi-ini ni mekuongerereka undu uria ukwambatiria thogora wa kwamukira motungata ma ugima wa mwiri maria Kenya makoretwo magikaya. In real terms, this means that the cost of healthcare, food, clean energy and transportation is likely to skyrocket, placing the greatest burden on low-income households. Patients who depend on medication for chronic conditions may find their treatments increasingly expensive. Indo ingi ikwambatira mathogora wona watho uyu wahetuka ni hamwe na irio cia mahiu, macini iria ihuthikaga kurima o hamwe na icunguruma ciacio, undu uria ukwambatiria mathogora ma irio oro hamwe na thogora wa muturire. Taxing climate smart technologies like solar panels, electric vehicles, lithium-ion batteries and clean cooking stoves directly undermines Kenya's environmental and climate resilience goals. Gari, bathi na mithikiri ya thitima, sora na betiri onacio ni ikuongererwo magoti, undu uria ukwambatia thogora wa muturire ona makiria. Ahũri a biacara onao ni mekuhutio
kuona watho ũyũ ũrahe rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ hinya wa gũkorwo na ũhoro wa thiri wa mũhũri wa biacara na biacara yake. Kwa mũhiano, arĩ ithabu na ndũmĩrĩri ciothe cia M-Pesa na bengi we mwene atekũmenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba ga bũrũri, kuona ũhoro ũyũ no ũhũthĩke ũũru ũngĩnyitwo nĩ tũrĩa nĩme o thirikari-inĩ. First, this amendment will grant the Kenya Revenue Authority unchecked surveillance powers and unfettered access to our personal information, violating the constitutional right to privacy under Article 31. Igũrũ wa ũguo mendekithia maya monekete kũguna itonga nini cia bũrũri mũgarũ na namba nene ya Kenya, arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ na gĩa gatagatĩ. Mendekithia maya magĩũka kũguna arĩa mena mbeca na kũmehereria igoti, hatarĩ na ũtaũku o wothe wa wona itonga ici ciehererio magoti, a Kenya makũgunĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na gĩikaro na ene nyũmba cia gũkomborithia marĩ na muoroto wa gwetha njĩra ya gwĩkũria. Marĩhi ma nyũmba amu makoretwo marĩ igũrũ. Onjoria aya maugĩte thogora wa igũrũ wa nyũmba nĩ ũcũngagĩrĩria andũ aingĩ kũremwo nĩ kwambĩrĩria biacara na angĩ magacihinga ihinda inini tu thutha wa gũciambĩrĩria. Nĩ mũrigo wa marĩhi ma nyũmba kũmahinyĩrĩria Gĩthũi wa Wairimũ. Nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Receive tax on behalf of KRA. Onjoria aya na ene nyũmba cia gũkomborithia mokĩte hamwe kwarĩrĩria ũrĩa makwagĩrĩria rĩera rĩa biacara taũni-inĩ ĩno oro hamwe na ngombo itiganĩte. Hao mamoguls wametoka mbali na wamejenga mabiashara yao kwa miaka na miaka. Kwa hivyo wamelan hii biashara ya real estate wameilan kwa undani na kwa experience. Marĩhi ma igũrũ ma nyũmba marerĩkana kũhatĩrĩria mũno onjoria nini nĩ amu matikoragwo na ũhoti wa kũmarĩha, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o gwĩtigĩra kwambĩrĩria biacara na aingĩ ao gũcitabanĩria nenda-inĩ. Marĩhi ma nyũmba marĩ igũrũ mũno Nanyuki, na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo kono manyihanyihie matige kũingata investors, tondũ nginya mũhũri wa biacara mũnini wa kuma 100,000 gũikũrũka gathĩ agĩũka kwambĩrĩria ndarahota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũrĩha nyũmba goro, ĩrathiĩ thutha wa mĩeri 6 kaigua nĩ ahingire nyũmba. No korwo no mathondeke thogora wa thĩ ahũria biacara nginya aya anini akuma 100,000 1,200 no mahote kũruta biacara Nanyuki. Kama vijana, shida ile kubwa inakuanga ya biashara ni seed capital ya kuanzisha biashara, alafu ile expense za kuanzisha biashara, ulipe licenses, ulipe nini, ulipe landlord, uitishwe goodwill, uitishwe nini. So vijana wengi wanaenda kufanya biashara zao online, ama unafanyia kwako. Kama ni biashara ya kupika, unapikia kwa nyumba, unauzia kwa WhatsApp, kwa sababu huwezi pata space town. Oho ene nyũmba ingĩ marerĩkana gũciaka na gũcirĩhia goro nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa ũkoretwo kuo wa nyũmba ici, na rĩngĩ marĩhi ma igũrũ ma tĩri ma kaunti. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda kwanjĩrĩria biacara na space iria irĩ gũkũ citiganĩte, na ũngĩrora tu na the rule ya demand na supply ũgakora kwĩna space nini na andũ arĩa marenda kwanjĩrĩria biacara nĩ aingĩ, koguo rent igakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, na rĩu no nginya mũndũ agĩcirie ũrĩa ũkũhota ku match that based on the kind of business ũreka rĩ, na harĩa ũigĩte biacara yaku rĩ, no nginya ũkĩrutanĩrie nĩguo ũhote kũrĩha rent yo. Onjoria aya rĩu nĩ marathaitha ene nyũmba ici maikũrũkie marĩhi nĩguo Nanyuki ĩgucĩrĩrie biacara nyingĩ. Environment ya kũhũra biacara Nanyuki nĩ njega na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ a kũhũra biacara, but they are being scared off because of the high rent of the houses. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mwaka twerekeire wa kĩgĩna ũrĩa ũranjia mweri-inĩ wa Mũgwanja, thirikari ĩgũkomba mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ gũkĩra na nja. Thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kũgonderera gwa ciringi ĩkĩringithanio na ndora, ũguo bũrũri ũkarĩha mbeca nyingĩ makĩria ũkĩrĩha ngombo cia nja gũkĩra cia bũrũri. Ona kũhana oro ũguo, ataramu a ũtonga wa bũrũri maugĩte rĩrĩa thirikari yakomba bengi, biacara nini nĩcio ihotomaga. Tarĩki 12 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩrĩo minista wa kĩgĩna John Mbadi
agathoma bajeti ya mwaka wa kigina ya 2025-2026. Agathoma bajeti ya trilioni 4.2 iria iri na ihoro ria ciringi bilioni 876.1. Ihoro riu rihoragio kuhitukira ngombo iria thirikari ikombaga guku Kenya na nja ya bururi. Mwaka wa kigina uria twerekeire, thirikari igukomba mbeca nyingi guku bururi-ini ukiringithania na nja, igikomba bilioni 592 mabengi-ini ma guku na bilioni 284.2 na nja, mugaro na hau kabere riria thirikari igeragia kuiganania ngombo cia nanja na cia guku. Thirikari ikinyukitie ikinya riri kugeria kuhonokia mbeca ikiriha ngombo cia nanja. Ciringi ya Kenya ni ikoretwo igifluctuate muno. Taru kuringana na uguo tuhuana ri twina thire wa 40 billion USD. Kogwe maanishaga atiriri uria tukombete externally uria uri denominated na mbeca cia dollar. Kogwe maanishaga atiriri ciringi itu ya Kenya ingigwa value na ciringi imwe ri thire witu wothe wongerera na 40 billion. Kogwe thirikari ni igeretie gukorwo ikimanage situation iyo, igakorwo ikienda ku avoid gukomba na currency igitari ya Kenya. Ona kuhana oro uguo, riria thirikari yakomba mabengi-ini guku Kenya, mabengi manyotagira gukombera thirikari na kweherera onjoria nini na a Kenya, uguo andu makaga mbeca cia kuhura biacara cia onjeki, ona gutuika ngombo cia Kenya cia gukorwo na goro ona makiria. Taru Kenya ri tukombithagia thirikari na kindu 15% per annum. No thirikari ngore yakomba na njari ni hago nginya na 6%, ni hago na 7%, rate iri thi muno. Kogo ni igirikomendi thirikari itigane na Kenya, reke mbeca iria cirakombithanio Kenya ri cithi hari private sector. Hari bajeti ya trilioni 4.2, ciringi trilioni 3.1 ikuhuthika na mafataro na kuriha mishara na weheria mbeca cia kuriha ngombo na cia county. Thirikari igutigwo na ciringi bilioni 644 tu iria ikuhuthika hari uthii wa na mbere. Umwe wa maundu maria matumite kugie na mbeca nini cia uthii wa na mbere ni uici wa mbeca na uitangi wacio. Nigetha tunyihanyihie mathire maya ri tuguithaguithia recurrent expenditure, thirikari ni yagirire iciria uhoro wa kindu ku privatize parastatals cia thirikari iria stari functional, tondu ingi cigitwo hau ni undu wa guteithiriria political appointees. I think there needs to be a framework eguteithia ku govern to maundu tumwe ati ungiuka wabici ino ukore ni kurugagwo cai, nyua ni cai uyu mwakora ukirugwo guku, to nginya mutharie riko riri mwake ringi nigetha ugituike cai ni uri nyuagwo. To tumaundu turuo gukora miaka ino 5 ni twatharia riko ni twaka ringi, thirikari ingi nayo ni yoka tugutura tucokagira kaundu kamwe. Auditor General nerigite kuga atiriri ati ni kuri 6 billion twarehire last year ni undu wa commitment fees ya maroni tweregereire kuoya na kuria the mafururi manaja, no maroni macio tutia mahuthirire, no tondu tweji committed ati tungienda kumahuthira no tuheo ri na tutia mahuthirire tukireha commitment fee ya 6 billion. Koguo icio ni mbeca cingiahuthikite na njira njega. Ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ruhagikirwo itanya ria kungania ciringi trilioni 3.3, no kaingi ruhonge ruru rutikinyanagiria matanya macio. Hari igoti riu ciringi trilioni 2.76 ikuma kuri igoti riria muingi urengagwo mawira-ini na mishara-ini na hari magoti ma kuhura biacara. Matanya maria thirikari ikoretwo igibanga namo ri ni makoragwo mari matari realistic, na niho wonaga thirikari igituika so aggressive nirenda gu collect tax, no ira collect tax kuri biashara hutu kana andu ahutu, na therefore makinyira muno ri ukona biashara ingi ni irahingwo na biashara ingi cigathama nja wa Kenya. Riu handu atuthondeke maundu ri tugakorwo turate inya tukinyirite inyanya, korwo ni mekire mikakati eguteithia economy, biashara ihote kuruta wira na nigetha ciringi ihote kuonekana comfortably, andu ni mekuriha na ni mekwirutira kuriha mbeca ici na makionaga mbeca ici marariha uria cirahuthika. To pia kwirimwo koraga mbeca ni cionganio, but then tukaigua billion cigano na ni ciiywo ni ng'ania. Hari igai ria bajeti, thirikari nene igairo trilioni 2.49, bunge bilioni 42.5,
magoti makagairwo bilioni 26.7. Ministry ya ugima wa mwiri ikagairwo bilioni 136.8. Urimi ukagairwo bilioni 78. Githomo ikagairwo bilioni 659.8. Waki wa mafarafara bilioni 190. Waki wa nyumba cia raithi na ukuria wa matura ukagairwo bilioni 119.8, na kaunti ikagairwo bilioni 405. Ona gutuika maseneta maugite besha icio ni nini. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Igatho Mushoki na riboti ya Mushoki ni tukamba kugumuka nayo ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Ni uretha muciĩ uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only, balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masharere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. karatathi kau urauga kandikagirwo andu ri ni karatathi gakorwo na kiuria nie ndita ndagitari ndeciria na menyo nie laboratory njuke ndimwire kana niguo kana tike kana tiguo
Kada cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana hamwe na ithe tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati itemine ria kugacirithia ugima wa mwiri minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni atianirie marihi maria marihagwo ni arutwo arigitani a KMTC ihinda riria marathoma thibitari nene cia muingi. Oho aigite arutwo aya guothe bururi-ini mena kihoto gia gutayanirio kana gutaranirio na arutwo aria magunikaga na uteithio wa HELB kuria aigite ni gutabania mishamanio ya gutigirira mubango uyu ni wagacira. Mwandiki wa mohoro wa Ithera Doti wa Mwangi ni utuhaririirie riboti iyo. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni akururire murugamo wake wa kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri makira rungu rwa mubango wa UHC na reicera-ini riake thukuru-ini wa KMTC guku kaunti-ini ya Nairobi. Duale ni ateaniire marihi maria marihagwo ni arutwo aya magithie guthomera urigitani makiria thibitari-ini cia muingi, akiuga makoragwo mathiete guthomera na guteithiriria thibitari ici kuria augite ucenjio uyu ugutafanio nginya gikiro-ini gia thibitari cia kaunti. Leadership, the board and the management told me about is the clinical services, the rotations, which our students are charged when they visit public hospitals. That will never happen, particularly I will start with the level 6 that are under my ministry. Oho Duale augite ni aratabania miario na ministry ya githomo gutigirira arutwo a KMTC ni mariheagwo mbeca iria iheagwo arutwo cia HELB hatari guthutukanio. We are working with the Ministry of Education to ensure that KMTC is treated equally within the universities and TVET institutions when it comes to HELB access. No KMTC student will be left behind, and I've already made a written communication to my colleague, the Minister for Education. Uhoro-ini wigie gukinyaniria mworoto wa thirikari wa gukinyaniria urigitani wa gikiro kiiguru kuri muingi kana UHC, Duale augite ni igeria rigitwo ratiri-ini ni thirikari cia nahau kabere hatari ugaciru, no thirikari ya Kenya Kwanza ni hotorete gutigirira mubango uyu ni wakinyanira amu makinya maria matacukitio mena urito wa gutwarithia mubango uyu na mbere uwega. Kibaki refused to sign. Not but he was a good man. He said, how are we going to finance universal health care? President Uhuru came and tried his best and started with the 4 counties, Kisumu, Nyeri, Isiolo, and Machakos. And sometimes in 2017, he called a meeting where I was and he said, this thing can't work. He dropped the ball. Duale augite ni megwikara magithurimaga na gucenjia mathomo ma urigitani oro hamwe na kwambatiria ikiro cia ceceni iria iheanaga mathomo maya niguo gutigirira kwina urigitani wa gikiro kiiguru. Ngiribotera Inooro TV, nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati komanda wa borithi mucini munene wa Dar es Salaam bururi-ini wa Tanzania ni akanite ateteri a ihoto cia muingi Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bururi-ini wa Uganda ni manyamaririo moko-ini ma borithi a Tanzania. Komanda ucio wa borithi augite akorwo ateteri acio a ihoto ni manyamaririo magirire kuhura riboti kuri honge cia uthuthuria. Mwangi wa Maina ni utuhaririirie riboti ino. Thikũ ithatũ thutha wa ateteri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa magĩrĩire moko-inĩ ma borithi cia bũrũri tũrigainie wa Tanzania, komando wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa ateteri a ihoto manyitĩirwo ni ayumĩrĩtie kũregana na mateta ma Mwangi na Agatha. Akĩaria na ceceni ya BBC, komanda ũyũ Jumanne Muliro oigĩte mateta ma Mwangi na Atuhaire ni mawoni maona muonera wao wa maundu. Oigĩte akorwo ni manyitirwo mĩgwate magĩrĩirwo mahure riboti nĩguo mahũngwo na mateta mao mathuthurio. Komanda ũyũ werĩte ceceni ya BBC ni angĩamũririe ciũria cia kĩrĩa marauga na ciũria ingĩ nyingĩ itiganĩte. Oigĩte angĩkorwo ni aranĩirie na Boniface Mwangi ni angĩamũririe ciũria nyingĩ nĩguo amenye kĩrĩa aroiga. Mwangi na Atuhaire matetetie kunyamario, kuhũrwo na kuhamwo kĩmwĩrĩ marĩ moko-inĩ ma borithi cia Tanzania
thutha wa gukinya bururi-ini ucio kurugama na Tundu Lissu uria ni mutongoria wa mung'ethaniro indi ang'etheirwo ni thitango cia kugeria kugarura thirikari ya Tanzania. Ateteri aya moigite mahingirwo nyumba-ini cia kuhaniriria kuria o mundu aiguaga uria ungi agikaya mucayo wa ruo riria manyamaragio. So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like big good. She looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her. At first I didn't know why, but I had Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and they also ordered me to strip naked. Hindi oyo Mwangi oigite hindi ya kunyamario aria mamunyitire migwate ni mamuheire mikana na kumurage kaumbura maundu maria ekirwo kuri na mikwa ya video ikurekererio nenda-ini iria yoirwo hindi ya kunyamario. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri ithiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene matura-ini ma Igwete na Kamutua wa dini ya Darugo Gatundu ya Muhuro. Tore mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Matura-ini ma Gitwe na Kamutua Gatundu ya Muhuro ino niyo bicerera tutunga ya onjoria na ene matuka magicinirira mirango ya duka ciao thutha wa gutuo utuku ni ekinai kugitwe utuko gukia kwa muthi nigwikekire kiundu anake mataramenyekana maikira maturaga nyumba no matinahota kuingira kuiya indo. Anake acio ni kuonania kwina insecurity thiini wa itura riri ritu na tuikarite thina business community na tukabanga mikakati ya uria tungithondeka itura riri ritu. Tuna maundu matatu reciriti horo wa muno twandika watchman no tuige CCTV kila handu duka-ini. Rugongo utanathie it's less than 2 kilometers kwe duka imwe mama nejire kuingira mahota gukua iria migate matigukua indo ciena bata magukua migate iria biscuit Regals o indo cia kuria meteithie nacio. Magwite kuongerereka gwa ciiko cia uici matura-ini maya guthiete na mbere na kumatungia hathara ona kumaigana wagagu wa gucokio na thutha mahinda-ini maya maritu ma kiwonjoria. Ci ne matuikite agutuhithukagira na mena ciraha cia mithemba yothe tondu maroka magatua makuburi ni ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingira. Ni turageria gutara hathara nene muno riu uria tungiuria no turirie tuheo security ni andu a Darugo na Gatundu korwo no tugie na police station ni wega muno tondu korwo police station irariho undu ucio hihi kana aria marenda guthugunda maundu maya ni mangiretigira. Niciiko maugite ati cikoretwo cigithie na mbere kwa ihinda riu makiuga ati no menda itura ria Gitwe rikorwo na borithi na oho makienda borithi magacirithie miriungo ya utuku matura-ini macio. Arafu no turahoya ihoya rimwe kwe thirikari nene ituteithie uria tungigia na police station haha tondu kiroko twathie ku report twirirwo gutire na ngari ingihota kurehe borithi thiini wa Gitwe koguo nikio mikora yongererekete tondu thi ya wea gutire na ngari so hakuna vile naweza shikwa. Ngiribota Inooro TV kuma Gitwe Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati kurumirira gwikururia gwa thirikari mubango-ini wa kugura mucere wa arimi thikimi-ini ya Mweyari watongoria na arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni morite thirikari kwarira mutaratara wa kugura mucere uyu niguo kwagaga kuherithia arimi. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango orite thirikari mbere ya kugura mucere kuma nja ya bururi ikoro igitigira mucere wothe urimagwo guku bururi-ini wagurwo niguo arimi matikaunwo Boni wa Thuku niguo tuhaririirie riboti ino. Umana na gukorwo na makiria matani 5,000 cia mucere thito-ini ya Mwea na iria ikoretwo ikomete guku kumana na wagi wa kugurwo ni thirikari. Riu seneta wa Kirinyaga Kamau Murango ni okireire ministry ya urimi na ya wonjoria ni gukora gwetari na mibango ya kuguraga mucere wa arimi riria kwagiriire.
Mũrango ugĩte atĩ gũcererwo gwa thirikari gwa kũgũra mũcere ũyũ nĩ ũndũ ũrauna arĩmi moko, kuona atĩ rĩmwe nĩ maraga kwamũkĩra marĩhi mao rĩrĩa kwagĩrĩire, ona thengia wa gũkorwo mekĩrĩte kĩo mĩgũnda-inĩ yao. Tutige kuna mũrĩmi njara, ke mũrĩmi ndagacerithĩrio mbeca ciake, ke mũrĩmi ndakĩigwo, ke mũrĩmi erirwo. Na ngera nginya cooperative societies tondũ mũigua ũrĩa twaria. Agreement ĩrĩa mũrathi kwandĩkanĩra ya mũcere, muhakikishe atĩ ciringi 180 mbicũri na 135 kwamboka ũrĩa thirikari kana ni bana senator ũrĩa tũraranĩirie na andũ acio na tũrĩiguanĩra. Mũrango akiuga atĩ mĩbango ya thirikari ĩtwarithanagio na njĩra ya maandĩko ĩrĩ ti kwaranĩria na kanua, na koguo thirikari yagĩrĩire kwamba kũgũra mũcere ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ ma mbere ya gwĩciria kũrehaga mũcere ũngĩ kuma nja wa bũrũri. Mbere ya mũcere ũgũrĩtwo na nja nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo cooperative society ciothe cia mũcere. Either nĩ Mwea, either nĩ kũndũ gũgwĩtwo Taita Taveta, either nĩ kũndũ gũgwĩtwo na gũkũ Nyanza Rwakuja, either nĩ Ahero. Gũgaikara thĩ ũkamba kũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũna mũcere wĩigana atĩa? Thirikari ĩkamba ĩkamũpapu. Kũmũpapu nĩ kuga ĩkawĩgũra guothe ĩgatiga thito itheri. Marũinĩ marĩa andĩkĩire rũhonge rwa KNTC na rũrĩa rũgũraga irio nyũmũ, Mũrango nĩ amorĩtie macaria mbeca cia kũgũragĩra arĩmi mũcere o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na gũtĩna thĩna na budget mbia ibo cia kũgũra mũcere o ibinda rĩrĩ, no nĩ tũrenda ciĩkĩro ingĩ budget ĩno ĩngĩ iroka gwĩkwo cia gũtũgũrĩra mũcere o na ithuĩ. Atĩ mũrĩmi ona no amenye atĩrĩrĩ, mbia ciakwa ndendia rĩ ndĩrĩciona thutha wa mĩthenya 15 kana ndĩrĩciona thutha wa wiki 2. Ũguo mũrĩmi ũcio no abote kwĩbanga ũrĩa gũkorwo akĩgũra fertilizer yake thĩinĩ wa cooperative society yake, amenye ũrĩa ekũrĩmithia mũgũnda wake, akamenya ũrĩa ekũbũrĩra mũgũnda wake na abote kũbanda. Aĩkorwo nĩ tũkwenda kuongerera irio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩguo president arauga. Arĩmi mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ mũcere wa kuma nja wa bũrũri ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, mũcere wa Mwea ũtagũrĩtwo na ũgathira kaimana. Kiumia kĩhetũku thirikari nĩ yeranire gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misoli nĩ okĩrĩire mũbango wa thirikari wa gũthũrima werũ kĩgĩna kĩa arutani arĩa marutaga wĩra kũrĩa kũmũ, akiuga nĩ ikinya rĩngĩhatĩrĩria arutani. Karega Buthia nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndeto-inĩ ya gũthũrimwo werũ gwa kĩgĩna kĩa arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ moritũ, kĩama gĩa KUPPET kĩyumĩrĩtie na gũtetia mendekithia maya, makiuga nĩ makũhinyĩrĩria arutani. Instead of reducing the number of hardship zones, we demand the immediate gazettement of new hardship areas as recommended by Parliament. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori augĩte igeria rĩa thirikari kweheria ciringi bilioni 6 harĩ ciringi bilioni 25 iria arutani arĩa makoragwo icigo iria ng'umĩre nĩ moritũ mamũkagĩra rĩtingĩkinyanĩra na nĩ rĩa kũmauna guoko. KUPPET rejects the use of executive fiat, gazette notices or policies, regulations that usurp the power of Parliament. Mwandĩki mũkaru wa KUPPET rũhonge rwa Laikipia Robert Miano augĩte arutani gĩcigo kĩu no maragũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani na kweheria mbeca icio nĩ igũtha inene kũrĩ arutani. Kũrĩa Laikipia bado maũndũ kũu no nĩ kũndũ kũmũ mũno, nĩ kũndũ kwĩna nyamũ iria ciatũmire kũndũ kũu gwatuĩka kũmũ mũno kwa kũruta wĩra. Arimũ no maroragwo nĩ nyamũ, akorwo nĩ ũhoro wa rĩera no iritũ mũno. Ũguo nĩ tũkũria thirikari ũhoro wa kweheria hardship allowance ndĩkeherie. Solidarity forever. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Nĩ ngatho Karega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ, na makĩria rĩrĩa yaga kũmenyekana oro hau gatene. Kansa ya mara na mũthiũri nĩ ũmwe ya kansa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria aingĩ matũra-inĩ, ataramu magĩthing'ĩrĩria bata wa gũthũrimagwo mĩrĩ tene. Gũkoretwo ũgĩcirĩria atĩ mũkũrĩrie wa irio mĩgũnda-inĩ yaya gũkorwo ĩgĩcangĩra andũ aingĩ kũgwatwo nĩ mũrimũ wa kansa, ona gũtuĩka ataramu a mũrimũ ũyũ maugĩte gũtirĩ na wĩira mũiganu wĩgiĩ kĩhumo kĩayo, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũratabanio. Tũtiũĩ wega tũngiuga nĩkĩĩ kĩrehaga kansa, no maũndũ tuta diet tũmĩige njega, tũkorwo tũkĩgeria ku exercise o maũndũ marĩa mothe twĩhugaga namo na health, o nĩguo tũkorwo
afya njega. Kwa kwetu sisi hatuwezi sema kwamba haya hizi pesticides kunaweza kuwa na uwezekano, lakini hakuna evidence ama kuna utafiti wenye unaweza semekana kwamba imethibitisha kwamba hizi pesticides ama hizi vitu zenye ama kemikali zenye zinatumika sasa iko na direct correlation na kwamba ugonjwa huu wa colorectal cancer. Kansa ya mara na ya muthiori ni imwe ya kansa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ, maragĩtarĩ makiuga ya gũkorwo ĩkiumana na wagi wa mĩrĩre mĩega o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa thigara. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitarĩ wa Par Nyahururu agĩtarĩria dalili iria mũndũ abatie kũrora nĩguo ahote gũtangĩkĩrwo tene. Colorectal cancer ni kansa ya mara. Muno mara marĩa manene no na mau manini rĩmwe nĩ magĩaga kansa. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkoraga kwĩna growth thĩinĩ wa mara, na maita maingĩ ũkoraga mũndũ nĩ araigua akĩũmĩrwo nĩ kĩoro na rĩmwe akaharwo, ũgakora nĩ ara alternate na kuona thakame kĩoro-inĩ. Na maya nĩ maũndũ mũndũ agĩrĩirwo ona ateng'ere thibitarĩ nĩguo ningĩ tũrore, tondũ ririkana maũndũ maya mothe ti common cancer, he maũndũ mangĩ marehe. Ni ugonjwa ambao kwa kawaida unakuanga very kwa muda mwingi watu wana misdiagnose sana. Yani unapata zile symptoms zenye mtu anakuwa nazo hazitambuliki kwa mapema. Ndipo unapata mtu anakuja anajitokeza wakati ugonjwa umeenea. Maragĩtarĩ marahinyĩrĩria bata wa gũthũrimagwo kaingĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũthomithio ũrĩa mangĩgeria kwĩgitĩra na mĩrimũ ta ĩno. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ya Peter Mwangi nĩ ũtũkwamba kũhũmũka nayo, no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũrara. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia broti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku.
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Bahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mũndũ nĩ oyaga kahinda angĩgatuĩka njamba no ihĩtia rĩmwe nĩ rĩiganĩte kũmũgũithia thĩ atige gũtuĩka njamba na atuĩke kĩndũ burĩ na rĩu niĩ njetereire mũno anunjie kĩihĩtia ta rĩu. Uge waku oyo nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bunge ya bũrũri nĩ kindĩrĩte itua rĩa kamĩtĩ ya watho rĩa kũhĩtũkia andũ 7 arĩa mamũrĩtwo kũmba komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC makĩnyita ndereti ĩno mbaru. Abunge mahinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na makomishona a IEBC wabici-inĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marabatarania mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩa Jumatano mĩaraho bunge ya bũrũri ĩgĩcirĩra riboti ya kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie makamishina 7 arĩa mamũrĩtwo kũmba kamĩtĩ ya IEBC. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ gũkorwo tũrateng'erania na mahinda kuona kũrĩ na wĩra mũingĩ wetereire IEBC njerũ. We need this commission as early or as soon as we can, Honorable Speaker, to allow this commission to get down to work. Honorable Speaker, in closing, I was saying, in 2 years' time, we'll have a general election because that is time-bound, and we must have a general election. And therefore, we must work within the timeline that is given to ensure that the commission that we establish or the commission that we put in place has adequate time to put all the measures necessary to ensure that we have an election in 2027 that will be beyond reproach. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho Gĩtonga Mũrugara oete mweke ũyũ kũririkania makamishina aya amũre kũrĩ na kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere yao gĩa gũtigĩrĩra gũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ magakinyĩrania gĩthurano gĩtarĩ na ũcuke. Kenyans are watching and they are saying if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now, because we have to have a fair, just, credible, verifiable election which every Kenyan is going to be satisfied with. Gũkorwo chairman mwamũre wa IEBC arĩ wa kuma rũrĩrĩ rũnini rwa Turkana nĩ ũndũ wa bunge magathĩrĩirie makiuga nĩ ũracara mbica ya kũgirĩtania a Kenya othe. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bunge nĩ yũrĩtie igoti kwaga gũtuĩka mũhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũmba IEBC kuona ona thutha wa kũhĩtũkia makamishina aya 7 ikinya rĩa mũthia rĩa gũkindĩrwo kwao nĩ president na kuoya mĩhĩtwa rĩtingĩkinyanĩra kuona kũrĩ na watho wa igoti ũgirĩtie ũhoro ũyũ nginyagia cira ũrĩa mahandĩirwo igoti-inĩ wa gũtetia kwamũrwo kwao ũtuithanio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Thirikari itongoretio ni minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen nitangathite ati muthenya wa gatano wiki ino gugakorwo thiguku kuri aithiramu magakorwo magikungwira thiguku ya Eid ul Adha. Magikungwira thiguku ino etikia adini ya githiramu mathiaga mithigitini kuhoya na magacoka gucerera arata na guteithiriria aria matehotete matura-ini no rikoragwo riri ihinda ria gwicokera na gucenjia mauru maria marathi na mbere matura-ini. Thiguku ino ikungwiragirwo thi yothe handu ya ruma. Tugire thiini wa iharo citu ni ati team ya Harambee Starlets meguthaka na team ya Morocco Atlas Liones. Ngucanio ya kiurata ciahanda thaa ithatũ hwaini uyu muciini wa Morocco. Airetu aya a coach Beldin Ademba marahuthira ngucanio ino iria wihariria wa bitika iria iri mbere. Starlets kwambiriria tariki 12 mweri uyu nginyagia tariki 22 magakorwo muciini wa Dar es Salaam gutungana bitika-ini cia Sekafa na airetu aria Uganda, Tanzania, Burundi na South Sudan. Timu iko tayari kwa mechi ya leo kulingana na training tumefanya na kulingana venye my teammate venye wametrain inaonyesha tuko tayari kwa game ya leo. So hii game inatugauge, game iko mbele yetu ya qualifiers zenye ziko mbele yetu. So tunashukuru kwa federation venye wameiandaa hii friendly, at least ita gauge team penye tunaelekea. Athaki marina wathe a timu ya bururi wa muthako wa volleyball ni mathite na mbere na kuinora mbere ya mashindano ma gitaru kia Africa maria magathanganio kiharo-ini gia Kasarani mweri ukite wa mugwanja. Bitika ici iria ikambiriria tariki 4 irahuthika gucagura team ya gitaru giki iria igatungata mithako-ini ya thi mwena wa Fort Indian USA mweri wa 10 mwaka oro uyu. Athaki aya makiuga mehariria ni manyitete thinga kuona ministry ya mathako na ikoretwo ikimarumbuia kuigana. Matayarisho yamepamba kabisa kwa sababu kuna zile vitu ambazo makocha wanajaribu kutufanyisha ndio tuweze kuelewa vizuri, tuwe na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji wote. Bila shaka naona vitu zinaelekea vizuri. Naweza sema challenges tu yenye tumeyapitia this time round, we can say thank you to our government because wame come in na wame support 100%. Zile challenges tumekuwa tu nayo ni place za kufanya training. As you can see sahi Kasarani places za kufanya hizi indoor games imekuwa ni chache kabisa na kuna demand. Na tugethi na mbere ni ati Abel Kipsang ni ahotanire ihenya ria mita 1,500 agicindana gicigo-ini kia Eastern mahenya-ini ma thigari ro mwaka ikereka-ini ria 13 umuthi maria matafanirio kiharo-ini kia Ulinzi Complex guku Nairobi. Mahenya-ini maya maduku 2 magemirio ni mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thi niwe Raymond Omolo. Hakuna pressure, nikiona wakimbiaji wamekimbia vizuri, hiyo ndio la yangu. At least ndio na feel kuna competition, ndio niende ni work hard. Na tukiwa wengi at least ndio morali inakuwa. Nikiwa nakimbia nakumbuka kuna Lilian, kuna Sarah na kuna other upcoming athletes, ndio tuko kitu moja. So even them niliona wamekimbia, ilikuwa la yangu. At least we have watu wenye wamequalify kwenda World Championship. Is what you learn from the athletes in terms of resilience, in terms of endurance, in terms of mental strength, and most importantly the discipline. So that then what we have seen on the field and track is a reflection of what we see every other day when our officers are out in the field
amongst different communities in different parts of the country. And mine is just to wish all the athletes who have participated the best and to congratulate the team that will now represent the National Police Service. Gathashia mwanya muno makiria mwirari wa Inooro TV ni gwitikira kuntania hamwe na ithwe mutabiriko wa mohoro mathemwe magi na njira ndaya ni wona cihanda wega thaa ithatu no rika ni wona cihanda ithatu ni tukona gicunji kia ndagitari haria tukoragwo tukirora maundu matiganite megie ugima witu wa mwiri ari othe makoragwo magiturorera kutukira kure mwena wa YouTube ya Inooro TV. Gathashia mwanya muno makiria aria methini wa bururi na nja ya bururi tukaiga ni ngatho nie rito riakwa ni wakarwa wanyu na kimuteithiriria na njira ya Shikoni Tracy Wairimu thina mbere na kwirorera Inooro TV.